nĩ ndahotire gũikara Saudi mĩaka 2 na mĩeri 3 kĩrĩa mũno kĩandindĩkire gũthiĩ Saudi nĩ pirika cia maica tondũ ndarutaga biacara ikiamba ikigwa mundu ni atiga ona mathire hana haha kwari na muiretu uyu munene first born niwe wari problem iria nene na ndiuaga ki influence ciana ici ingi undu-ini ucio tondu we ni arigire na gu complain muno arenda mandikirwo kairetu kanini no wita mundu warora ukona atiri mamu wao arenda mundu mararia nake muiretu arenda mundu mararia ni ndiaheirwo rumu yakwa ya gukoma kuri itangihota kumenya gitumi gia kiriki ndaheirwo rumu ya gukoma na muiretu uyu muru utaranyenda maiga tu pets fani nginya njege tuindo tungi njege riu ni ndamerire Kenya tutihutagia kindu ta giki tondu ta riu ungiambiriria kwirohe njege irio ri ni ukurigwo ukurutiriria ari muthigari tondu he hindi agiukaga akagera kuwe na uniform na ni he hindi okite nigetha njuge njoke ofisi ria mbere ndi kuu agoka na mucinga wa wira na kimwana kiu gikio gikiambia guthaka naguo kuu mucii gutari mundu na nikiarathukagia ni ngimera kuu ndigũikara ndingiathire njikare hau njogu ona ringi ni kuhuruka ukugwa mahiga magiki kai ugacaria no ugacaria ni ari ndurona ta riu urona from na guku mathingo-ini mau uguo ugacoka nyumba kuria ona ungirwara metikagia wi murwaru wa kuruma maremo ni kurugama ona ungitinda ukimera nduraigua wega moi ni kuuga urauga kinya uremetwo ni kurugama ni ukwirwo umio riri urugame ugwe urute wira tugukire kuruta wira na wanyita uguo kindu kia mbere ni ugeragia kwihinyaniriria kugo kuria mundu magana ngai wanyita riu mutumio wa sainirwo aheaga irio ri aroka kanjira atiriri arogera guthirwo ikofi hwae ni muthuri uyu ni undu wa kuga nyinuke wanyita araguthirwo ikofi ri urufie riu oka kuririra haha ndi Geitheka muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ngagucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithue uka like uga subscribe na ningi uga share content itu tukauga Ngai wa muoyo amurathime we uta subscribe tena ni uratwirorera turagwita ukorwo gikaguo button iyo iri hau uguo ndune yaku nigetha uhihinye utuike subscriber wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ambuyo niyo support iria nene muno ungikorwo gituhe ningi hari gakengereke hau no ukorwo kihihinya nigetha hindi ciothe twekira content itu ugakorwo gikinyirwo ni kiria turarehe muthenya ucio umuthi ni show ya This Is Me iria turehaga andu tugathikiriria ngano ciao tukaigua kuria maumite na kuria merekeire na nginya o haria marugamire muthenya wa umuthi no muthi twina mugeni ogwitwo Susan Wangeshi anaruta wira mwena wa Saudi Arabia kwa ihinda ria miaka 2 na mieri 3 ni agukorwo agituhe rugano rwa experience yake mwena ucio no makiria yoguo we arenda ati part 2 yake ikorwo iri ya gutara andu maundu maria onire na kuure aranjiraga thimu-ini korwo ni mwana munini kana tuiritu tutu nini turathi Saudi tungikorwo tukiface maundu ta maure hihi mangikorwo magitoria na njira iriku arenda turutio kuma guku Kenya we thugunda waigua ni urathie ri what is your state of mind riria wakinya ni guthie wakinya ni maundu mariku ungikora no ngihota kuhurana na mona njira iriku kogwo Susan apart from sharing her story in part 1 part 2 ni agukorwo agitutara nigetha we hau urenda guthie kana hihi already we ko it's your first year it's your first month hari kaundu ugukorwo ugithoma kuma kuri we na tucokeria ngatho muno kambuni ya Brico Homes niyo ikoragwo irugamirire kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura niyo tuhotithagia gukurehera ngano kuma kundu gutiganite na nitukoretwo tugigwitira migunda iria irendio ni ithue kuma kwa Brico Homes migunda eno iri kuria mwena wa Matu na twina site visit nene muno on the 11th of this month iria gakorwo igithio ni investors aria maigithitie na aria marenda kuigithia Matu twina migunda ya 50 by 100 na turendia na thogora wa 330,000 Kenya shillings niyo ni inclusive of the title deed horera Pauline ungienda guthie kana ungienda kuinvest 0721 077 is our number ihinda-ini riu ni ndenda gucokeria ngatho
thukuru wa East African Institute of Home Care Management kou nikuo turatabaniria tabarira itu ya muthenya wa muthe ngwiraga guku kumaga magana na makiri ma andu aria mathiaga kuruta wira Saudi Arabia mawira ma nyumba na aria angi magakorwo makiruta guku bururi-ini amu o ni thukuru thomithagia kothi itiganite cia wira wa nyumba. Wira wa nyumba is a course, it's a profession on its own. Koguo andu mathomaga guku nigetha mathi na kou matikahingicike na ningi kwina kothi ya mwanya iria irathomithanio na niyo iyo iri hau video-ini iyo irarumirira. Tabarira ya umuthi tumitabanirie thiini wa cukuru wa East African Institute of Home Care Management na ni maraheana kothi ya healthcare assistant. Kothi ino irathomwo na ihinda ria mieri 3 nayo mieri 2 ugathie internship thiini wa thibitari recognized guku bururi-ini. Riu ungienda gukorwo ugithoma kothi ino, if you are interested no ukorwo ukihura na mbeo iri hau screen-ini yaku na thukuru ino iri mwena wa Githurai 45. Riu reke tuingira thiini wa tabarira ya umuthi tukaribisha Susan. Hi Susan, how are you? Thengio muno ni undu wa kwirutira kwenda guka thiini wa kirathi guthomithia andu maundu matiganite tugatiika muno na tugagucokeria ngatho. Itikira kwamba kugeithia mwiroreri witu muthenya wa umuthi no kimwira maritwa maku kamiri. Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na ndagukaribisha show-ini ino. Ndakuhoya wirorere kuma o kiambiriria nginya kirikiro. Karibu. Asante sana Susan. Ya oringi ni ngatho muno. Reke twambiririe na kumenya hanini Susan tondu no wega gugikorwo ati he mundu gugikumenya hihi kuria wagikuria ka kuria wathomeire. Mohota ukorwo umite hihi kundu kumwe na mwiroreri witu muthenya wa umuthi. Twire umite ku na kana no kuo ugikuriire. Okay. Ndaciarirwo itura ria Kikuyu kundu gwitagwo Kamango. Kuu nikuo ndaciarirwo na ngirererwo kuo na ngithomera kuo primary. Na ngicoka ngithiathia na hau handu hetagwo Ruthigiti ngithomera kuo cukuru wa secondary witagwo Karaini Day Secondary School. Yeah. Wow, uguo ni wega. Koguo kuu maisha maku maingi makoretwo kuu mwena wa Kikuyu? Maisha makwa maingi no nyinyine muno ndahuthirire ndi area yo ya gwitu mucii. Uguo ndiakorirwo nyumite area muno tondu na secondary ndagithomeire day school. O area tari haraihu na kuu gwitu. Thaici we nyina wa twana tutatu. Hihi tutanakinya kumenya horo waku na guthie Saudi Arabia ri no tuhutiria hanini ciana ici ciena ukuru wa ihinda rigana atia? Ni ndina ciana ithatu. Kevin Ng'ang'a aciarirwo 1997 na ni ndina second born Isaac Kalaja at form 4 now and Purity Wambui same class form 4. Wow. Nigukwirite ndakurirwo to nigukwirite ni ukipite fit wega muno. Thank you. Ona mundu akigo kigweta miaka ya twana tu ri ni grace ya Ngai. Ni tatwire riu ri tutigutindirira muno uhoro waku na mwena wa Kikuyu ta we gutwira atiriri wathire Saudi mwaka uriku na niki giki gia gutindikiriria wende guthie mwena ucio? Ninde kunjuge ndathire Saudi 2020 at the starting of 2020 January. Na nindahotire guikara Saudi miaka 2 na mieri 3. Kiria muno kiandindikira guthie Saudi ni pirika cia maisha tondu ndaruta biashara ikiamba ikigwa mundu ni atiga na mathire hana haha na mundu ni agicaragia handu ungiurira wihithe uhota kuriha mathire mau wina mono hote kuhota gukira ringi uthi na mbere na muturire. Kiu nikio muno kiandwarite Saudi Arabia. Wow, nigetha hota gwicariria na gucariria ciana. Gwicariria na gucariria ciana na kurikava, yani kuma foro uhote gukira. Niguo. Haya. Tanjira atiriri ihinda-ini riri weciria riu we thugunda na wona ni rekethie ri ni wakoretwo waigua kuri andu angi mathiete kabere kau na hihi experience cia wacigua ri ciahanaga atia? Ni ndakoretwo njiguite andu mathiete angi magatobora wega na magateithika, angi ona makaga gucoka na angi magathi makona maundu matiganite matari mega. No ni ndaugire atiriri kaba kwionera gukira kwirwo na ngitua matwa makwa personal maguthie uguo itakuringiririo ni mundu
na ngiuga nani nĩ ngũthiĩ nĩgetha thiĩ ndute wĩra ndiathiaga mũno kwĩyonera kĩndũ kĩũru ndathiĩte nduĩte matua ndathiĩ kũruta wĩra na gũteithĩka. Koguo warĩ na mwĩhoko atĩ marĩa moru meragwo werĩ ndũgũtũngana namo. Ũcio nĩguo warĩ mwĩhoko wakwa na kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Gĩtũtarĩre karũgendo gaku kuma haha ha passport gũthiĩ ũguo o nginya mũthenya waku wa gũkũra ũgĩkinya. Karũgendo gakwa nĩ ndekwo njuge ona hatirĩ mũndũ ingiuga nĩ anyonirie njĩra ya gũthiĩ Saudi tondũ nĩ obici ĩrĩa ndathire nĩgetha ngorie kana no mandware Saudi ndonire makĩanĩrĩra TV-inĩ ngĩoya namba yao. Ndoya namba yao ngĩmakora obici harĩa Ngara. I myself tũkĩaria nao na magĩkĩnjĩra kwĩna chance ya gũthiĩ na ngĩkĩambĩrĩria kĩrathi. Ngĩgĩthoma kĩrathi training nĩtwathomire training ya 3 weeks na after that training ya 3 weeks tũgĩkorwo rĩu gatagatĩ-inĩ gaka tũrathoma nĩ tũrahang'ĩrwo indo cia gũthiĩ indo ta passport wherever ngorwo ndũrĩ birth certificate na kĩndũ gĩothe nĩgetha thabarĩ ĩgĩtuĩke ya gũthiĩka. Gũtirĩ kĩndũ twachanjirwo ona ndururu na in every area everything nginya medical na whatever it was completely free. Na tũgĩgĩcoka kuma hau mũndũ thabarĩ yake yakinya no ũgĩthiĩ athiaga na yakwa ĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo January 2020 na ngĩgĩtuĩka wa gũthiĩ. Acio nĩ andũ ega angĩkorwo mamũrũgamĩrĩire maũndũ mothe tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gwĩtũtarĩria part 2 kũrĩ andũ aingĩ mũno marakonwo nĩ agents makerwo amba ũrute mbeca na visa ndĩrĩroneka na magekora hairwo na rũgendo rũtambĩtie. Haya wakinya kũrĩa rĩ wakorire family hana atĩa na nũ wagũtũngire airport mwena ũcio? Ndakinya kũrĩa ndiathire ndĩ iki twakũrire ũguo tũrĩ ladies 8 na thabarĩ itũ all the way gũkinya ofici tondũ ithuĩ twakinya airport twokire tũkĩoywo nĩ agent wa nakũu ũguo atũgĩrire airport na magĩtũtwara ofici yao. Ũguo ruku ofici nĩkuo twatiganĩire o mũndũ agakĩgĩrwo nĩ boss wake agathiĩ o mũndũ agakĩgĩrwo nĩ boss wake agathiĩ. So twarĩ connected kuma gũkũ twakinya airport nĩ magũtuoya na magĩgĩtuoya na tũgĩtwarwo ofici na twakinya ofici boss wa mũndũ oka arĩa agagĩthiĩ. Ũguo niĩ ona ndiararire nginya mũthenya wa mbere twakinyire rũcinĩ na gũtanatukanie boss wakwa nĩ okire na tũgĩthiĩ. Na mũciĩ ũrĩa watwarirwo warĩ mũciĩ hana atĩa noguo contract yaugĩte kũrĩa watwarirwo? Contract yaugĩte ndĩrathiĩ mũciĩ wa andũ 7 but I don't know matarĩte atĩa to kũrĩa ndagĩkinya rĩ ndakorire mũciĩ wĩna mũtumia na twana 2 na mũthuri acio nĩo ndakorire. Andũ 4 no ngĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ next kwarĩ kwa Mathaindũ maybe they are included or wherever ngĩkiuga I have to be patient and wait nĩgetha ngĩone ũrĩa gũgũthiĩ thutha ũcio. Andũ acio matiarĩ andũ oru marĩ andũ ega but one challenge I don't know even a word of Arabic. They don't know a word of English. So communication was the main problem. Kai na mohotire atĩa gũcope ta njĩra? Rĩu niĩ ndakinya rĩ gũtirĩ kiugo kĩngĩ moĩ no yes kana no peke yake na ndakinya nao magĩkĩ understand na niĩ ndirĩ kiugo na kĩmwe njũĩ kĩa Arabic ona kĩmwe. So rĩu nĩ twakĩgeririe gũkĩaria ũrĩa tũngĩkĩaria ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ na mũkĩambi kwaria tũgĩtwara no ihinda rĩkĩritũha tondũ mũtumia ũcio rĩ mwenyewe arĩ wa kũhiũkĩrwo na nona niĩ ndiraigua rĩa araiga nĩwanyita ũguo anjĩtia kĩndũ niĩ ndiramenya nĩ kĩndũ aretia anjĩra njũke niĩ ndiramenya araiga njũke anjĩra njeheri kĩndũ niĩ ndiramenya ũguo ngĩona ta tũtegũtwarana wega ngĩmwĩra anjoke ofici ngaheane thĩna wakwa ũndũ ũrĩa mekire after 1 month nĩmetĩkĩrire makĩnjokia na ngĩthiĩ ngĩgĩtalk my problem office ndaria thĩna wakwa ngĩmera nĩ ruga yarehe thĩna na it was completely a problem. Nĩ ndĩraimagine ũkĩrĩ wĩra nĩ ũrabatara kũruta wĩra gũtiarĩ mũruti ũngĩ wa wĩra waku? Gũtiarĩ na mũruti ũngĩ wa wĩra na gũtiarĩ na maũndũ mangĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ thĩna no ĩyo ruga.
tondũ ndiakĩmenya ngokĩra thaa cigana ngarĩkia wĩra rĩ ngwĩka atĩa ndekaga ũndũ ũrĩa rĩngĩ rĩa tarenda yeah. Oye na rĩu kũu mweri ũcio ũmwe waumire ũrutĩte wĩra ta ũrĩkũ kũhũra nguo kũu mweri ũcio ũmwe ndaumire ona tarĩ gũbundithio rĩu ndĩragĩbundithio ũhoro wa kũu tondũ wakinya no nginya ũbundithio mũciĩ ũrĩa wathiĩ no nginya ũbundithio nguo mahũraga ũũ mahũthĩra ũguo kila kitu yeah. Ndũngĩthiĩ wambĩtie gwĩkania maũndũ tondũ no ũkore wĩkĩte mess na rĩngĩ macini iria ciĩ kũu gũkũ gũtirĩ indo iria ciĩ kũu kitchen gũkũ gũtirĩ so rĩu no nginya take time kuonio yeah. Okay wathiĩ wabici rĩ moire ikinya rĩrĩkũ okay ndakinya wabici ndakĩaririe thĩna wakwa na ngĩkiuga niĩ ndirĩ na thĩna wa kũruta wĩra korwo no nyone handũ tũra communicate na mũndũ na magĩikara thĩ macira makiuga atĩrĩrĩ brother ya boss ũyũ ndarutagĩra wĩra ena mũtumia ũĩ gĩthũngũ na nĩ arabatara mũruti wa wĩra ũguo niĩ no thiĩ ndute kũu na waya moe mũndũ ũngĩ so ngĩtwarwo kũu kwa brother na ngĩambĩrĩria kũruta kuo tondũ nĩ ndakorire mũtumia mwega ũĩ gĩthũngũ gĩothe ndagĩtarĩ na ũhoro wa ruga ũgĩtuĩka rĩu nĩ wahũthĩra yeah. Arĩ na ciana cigana kũu okay mũtumia ũcio arĩ na ciana 5 citarĩ nini na itarĩ nene tondũ kĩrĩa ciakĩte nĩ kũrũmanĩrĩra mĩaka from 16 magoka up to kĩndũ 10 yeah marĩ between that age 10 to kĩndũ 17 hau yeah. Kũu wĩra waku warĩ ũrĩkũ okay ndakinya nĩ akĩndarĩirie wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ akĩnjĩra wĩra wakwa ndokĩra nĩ gũclean gũthambia rĩu nĩ agĩgũtaragĩria thikũ cia general cleaning na iria citarĩ cia general kũruga ndingĩruga atarĩ kuo twarugaga nake anything nĩ ũhoro wa ciana nĩ akĩndarĩirio aya nene maũndũ mao ndigane namo cugurike twĩrĩ twarĩ tũnini ũguo agĩgĩthia nyonetie mũbango wa gwake na mawĩra ma gwake yeah. Wangorwo nĩ nguo wĩra wake warĩ oka ndiahũraga atarĩ kuo nĩgetha arĩ mũtu nĩ ndagĩtarĩ arĩ mũndũ ũrenda maũndũ mena mũbango wangorwo nĩ nguo oka nĩguo twahũraga nĩgetha aka make sure cia white ciahũrwo ciĩ theri cia blue ciĩ theri ũguo kila kitu in color yeah. Ũguo ndie nguo twahũraga oka aimĩra wĩra na noguo twarugaga ũguo mathaa maya mangĩ nyũmba yake yarĩ nene mũno nĩ gũclean yeah. Warĩ wiki ndarĩ wiki na compound yake yarĩ compound nene mũno nginya nja of which nja ndiagĩthambagia ndĩ iki twathambagia nao yeah. Nĩ metĩkĩraga gũgũteithia twathambagia nao othe haya mĩikarĩre yaku yahanaga atĩa twanaigua andũ makiuga nĩ matunyagwo thimũ matirekagwo communicate na andũ ao gũkũ hihi we experience yaku yarĩ ĩrĩkũ okay kĩndũ kĩrĩa ndekire ndakinya rĩ ndakorire mũtumia wahanĩte ta onake akinyĩte mũico nĩ mũtũrĩre so rĩrĩa anyonire agĩkena ũyũ ndagĩtarĩ agĩkena na akĩona nĩona mũndũ ũngĩmũhe company so agĩkena mũno na tũkĩambĩrĩria gũtwarana nake wega na akĩambĩrĩria kũhe rũgano rwake rwa mũtũrĩre akĩnjĩra ona nĩ hĩndĩ arakorirwo uma thibitarĩ she had committed suicide erengete gũkũ mĩkiha nĩgetha akue akĩnjĩra aratũrĩte ICU na agĩkĩhe rũgano rwa ũrĩa atũrĩte mũtũrĩre wĩna mathĩna maingĩ na harĩa rĩu akinyĩte ngĩona nĩ akinyĩte mũico marĩ mathĩna ma kĩhiko mathĩna ma kĩhiko okay rĩu niĩ ndahanire ta ndakora mũndũ mũrwaru nĩguo na nĩwe ndagĩtarĩ so niĩ twambĩrĩirie gũtwara nake karũgendo kahana tarĩ sisterly love so niĩ ndingiuga kũndũ aherithagia kĩruta kĩwĩra kĩingĩ kana sava anywhere asa akĩnjĩra kĩndũ kĩa mbere ngarĩa kĩrĩa maruga ongorwo ndikwenda ngaruga kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda akĩnjĩra kerĩ gũkoma ndĩmwĩre ngomaga thaa cigana ningĩ mwĩra thaa 4 akĩnjĩra hatirĩ na thĩna rũcinĩ akĩnjũria ngwenda gũkĩra thaa cigana ngĩmwĩra rũcinĩ anjĩre akĩnjĩra rũcinĩ njũkĩrage mathiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo cukuru itiahingĩtwo corona ndĩokĩte ũguo mokĩra mathi kĩndũ thaa 3 ngokĩra ngaruta wĩra matarĩ kuo rĩu ũndũ gũtekũrangwo tondũ anjĩrire ndokĩra ndambi wĩra matathiĩte no gũkũrangwo
uguo ndokira kindu thaa 3 ngakoma thaa 4 no mathaa ma gukoma ni mathire macenjetie nginya riu magikinya kindu thaa 6 macenjirie ni undu wake mathaa ma gukoma mathire macenjetie tondu oria riu turathi tumenyeranite ri noguo ringi ciana kuria ni maria maita maingi magaikara makiriaga nona ringi ongo ciana ikurite thaa 3 matana koma ni marenda kuria ringi uguo no ona yote gutinda ukiboco kana ukiro ndugakome tene ukona he bata wa gweteterera indo iria magukorwo mahuthira ri ukorwo wathambia uguo na hihi undu ungi ungigibatara ta marugirwo cai kana kiri ukiathiru nigetha ukimarugire nä ngå kå rä tie å horo wa kwaraniria na bamĩrĩ yaku ciana wacitigä te oro wega ciana ndacitigä te oro wega itiarä na thä na tondå nä marä moko-inä ma baba wao angä korwo akä matigä te moko-inä ma baba wao makä o wega matiarä na thä na nä mwakominikĩtaga nä twa communication ndäarä problem tondå niä ndakinya oro å guo thimå yakwa nä yaregire kuoya network kä rä wifi ya kå rä a na makä ngå rä ra thimå mangurira thimu ngiheo wifi 24 hours matiahingagira na mutumia ucio akinjira no njarie na thimu anytime ndari na mathaa ti warie thaa ici kana thaa ici kinjira anytime ndenda kwaria na thimu no njarie no ndigakiaragi muno o ngariria family ngacoka ngamicokia uguo nie ndiahingiritwo kwaria na thimu kinya o hinda riri ria muico-ini ngitua kuinuka hau niho ingiheana rugano rwa thimu kwaga kwaria no ihinda riri ndaikarire kuo ni ndaragia anytime no riu problem yokire riri gukorwo riu ni turaiguithania na mutumia nwana nake mutumia tutiraiguithania na kwari na muiritu uyu munene first born niwe wari problem iria nene na riu agaki influence ciana ici ingi undu-ini ucio tondu we ni arigire na gucomplain muno arenda mandikirwo kairitu kanini no wita mundu arora ukona atiri mamu wao arenda mundu mararia nake muiritu arenda mundu mararia ikihana tari tamura compete hena competition tondu muiritu ni arenda kairitu kanini mararia no mamu wao nake arenda mundu mutumia mararia you see riu hakiana ta hagia thina wa muthemba ucio so rire muiritu araiga nie njenjio mamu wao akarega nani na baba wao akarega nani so riu gukigia ta kugigia thina gatagati gakwa riu na ciana ni undu wa maundu ta mau ni ate riu magwikaga ukona haha ri hari undu mutigaru riu ta riu ciana ciana ta riu mo undu ria ndekire ri ni ndiaheirwo rumu yakwa ya gukoma kuria itangihota kumenya gitumi gia kiriki ndaheirwo rumu ya gukoma na muiritu uyu muru utaranyenda so twakoma rumu imwe nake kuria problem iria nene ri matikomaga utuku makoma muthenya na riu utuku ri ni niguo ngukoma nwanyita so inegene riokaga rikarara rumu iriku so ni ukuoga ndagika ya gukoma ona ukiendaga thauti uria maragia matiaragia kahora inegene ithako kiria gituraga rumu iyo na riu wa complain ri ukona matirenda gugucenjia rumu kana gugutwara handu hangi uguo ongorwo ni undu werwo wike ri weka ri ukona ni mara complain tita marenda uhote na tita marenda uremwo waga gwika ni thina weka ni thina riu ugaikara wina challenge ya muthemba fulani utaramenya for example ri ni tuge ta riu ni werwo uthambi dirisa ukerutira ugagicithambi wega igathera so moka marora mona ni uhotire ri ni ndimenyaga kana ni kiundu ta gugwetha maragwetha makaigua uru na makambiriria complain arafu ri kuria mundu ni athia akaheo mawira ukona ndungihota na ni ku risk wageria kuruta wira ucio na undu ungi wambia undu ndutigaga gwika uguo kaborege undu utana wambia ntwarite uguo ni mundu ungi haha kaboregete utana wambia uge ona nduuyu undu ucio na ndure waigua so uthia riu kuma muthenya wa mbere ukamenya uyu nderwo njike ni gwika kana ndigwika riu ugathii ucagurite maundu maku he handu ngirwo hambe uthambie urege to ni ku risk yani you work under your own risk na no nginya wimenyerere tondu ri na mukumenyererwo nwanyita uguo riu ni makugeria gukwira hambe handu utangihota nie ndingitikira nwana uguo ngoro riu ni kindu marakwira urugeri he indo ngitikira kuruga na he indo ngirega maundu yani uria marathi makwirite ri he maundu ngitikira
ugathio ugicaguraga u ni ngwitikira u ndigwitikira tondu etikira utuika kamenyero ya riu itwika icu iyo riu ni wira waku na no nginya maundu mamuthi uregete na maundu mamuthi witikirite riu etawe ni mariko wonaga ni ukurega ni mariko takuhota okay riu maundu ta maria ndonaga ni ndigwitikira ri ni maundu ta kuria ndakorire pets monkeys nyau nyoni thamaki kuu kwari pets nyingi nginya maigaga tu pets fani nginya njege tuindo tungi njege riu ni ndamerire Kenya tutihutagia kindu ta giki wangorwo ni ongorwo ni ciana ici nene cia keri ni ngimwira ciana kinya hau gwitu Kenya mundu ndacihutagia ndacihaka maguta na ndangicithandia uguo ugathii umwirite Kenya tutiikaga ugathii uregete ni akunegena tha ingi no ni aguthii amenyere nona tondu ta riu ungiambiriria kwira uhe njege irio ri ni ukurigwo ukurutiriria njege no kumihe wikaire ha ngigutheca ringi werwo he kindu ta thamaki cio irio ri ona manduri wahe ringi megukora witiriire ciothe ringi ongorwo ni manyau macio ri wamenyera kumahe irio na kumahatira ri inakuwa mtindo we ucio ni wira waku wakora gutekuhata ni wira waku ni ugutariria so ni ndaregaga na ngirega kindu kiria ndamonirie ni njitigirite magiteka advantage ni monkeys ya tondu monkeys yo ni njuru ni manene macigite oku ya riu kwanza cigakirwo hau nja na ciari njuru muno riu haria riu twathire tukihana ni twahingicana ori matikaga kindu kiria witigirite kana weakness yaku kana kindu kingi riu gutesa nakio so riu ni haria twakinyire twahingicana mwico ri nicio mahinguragira kai nwanyita na nie ngimenya atiriri o mbere ngiambiriria kuhiga nyamu icio ngicimake friends gutiri undu ingi gwika so ndathiaga matari kuo ngacihe tuindo karati matunda ngaikaranga hau nacio matioi cikamenya menyera ngacoka ngathii uguo so na riria mambirie gucihingurira cinjike uru ri monaga cioka cihitukite makarigwai kai guthiaga atia tondu no nginya uhige tondu wamenya nyamu ici muthenya umwe ikahingurirwo na ndurande hingeire ndaciona na ni ikarangera ngero tondu ni ndaikaraga ngoria madam riu nyamu ici ngiuma gutari mundu ri ingika atia kanjira I don't know tondu ni acietigirite ahingagira rumu ciake kuria ngoroba iguru na no wacihinguragira ni mwanake na muiritu ni ciana ciothe ici itiari na thina nacio ya no riu madam acietigirite muno haya muthuri wa mutumia uyu ri arutaga wira kunene kana akoragwo kuu okay muthuri wa mutumia uyu murutire wake wa wira ri ndiakorirwo ndwiritie muno tondu ni tondu wa gukorwo ngienda kumenya ringi niki ataroka to ni ikaraga atokite ri ni ndoririe mutumia wake na mutumia wake akinjira ena family ingi igiri na we niwe wari mutumia uria mukuru uguo aya ngeri mahikitio thutha wake so ni anjiraga muthuri ucio ndangiuka guikara guku tondu ena atumia angi arahikirio ruri uguo mahinda maingi ndakoragwo kuu uguo murutire wake wa wira ndiakorirwo ndaumenya wega no ari muthigari tondu he hindi agiukaga akagera kuwe na uniform na ni he hindi okite nigetha njuge njoke ofisi ria mbere ndi kuu agoka na mucinga wa wira na kimwana kiu gikio gikiambia guthaka naguo kuu mucii gutari mundu na nikiarathukagia ni ngimera kuu ndigũikara mami wao ari kuo kana gutiari mundu no mwanake ucio ndamera riu ndigũikara kuu ndacokire guka na mucinga ucio ringi ni atigire muthuri ucio na gikimakania no ndacokire guka naguo ringi na ni waidira mutumia wake gitumi ni ati mwana wanyu arathaka na mucinga we hau ni ugwati tondu agithi guthaka akurathe umenya gutire mundu ungi na ararathukia ithako ati akwimite ya na kindu ta kiu gitire ati sorry gitire ndu arathukia karathukia nako uguo ndirica-ini kana kindu kana wari na kindu thiini kana ndwari but ni riski ni riski to ni mucinga wauma wira uguo ni mucinga tiari kiria niguo ni wekire wega ku report andu hawonere ugwati kwene ri kaba kuga no guo amerite ni gucoka wabici ri uguo niguo kihoto ndu kuma hau ri no wakurihaga mbeca ciaku Susan
Okay, kuma hau ndakinya kuu nĩ nderitwo ndikanetie mutumia mbeca na ndikanetie ciana mbia ndetia muthuri mbia na ngira mutumia ucio atiriri nie ndigetia muthuri waku mbia we ukamwitia mbia ukane ni wanyita to nie ndingera muthuri waku okana ndiwagira ki nyambi guthi kumwitia mbia ngimwira wona muthuri okoka mwitia mbia uka riu kumanagia na hau mucara ugigituika ni thina kindu gia keri hindi iri okaga maingi ni gwitwo ni undu wa issues ciana ni iruire mathina ni monekire ni kuhanire oru okana ma issues cia goke na fujo nene muno kaharagania maundu kumothe agacoka agathie riu ari muthuri wina fujo muno ti akaharagania maundu mothe ku atiga maharaga na agacoka agathie ani anegenagia ciana kana muno ari muru tondu ona ukamba kuraga indo ku hakuhi ciothe. Are you serious? Ni agacoka agura ingi. Okay, riu ri oka kahurithia ngoro ni ikombe guku thingo-ini makirathi no indo nyingi kuu ni cia ngirathi na kauru kaharagani maundu akamutigira wira muingi muno to ringi kuhurithia nginya makombe maria maima na masoda na juice kuu thingo-ini agatiga guothe kuhana giko indo broken kuu guothe agathiru ona ni uguikara ukihoyaga ndagoke nima to ni uguikara na kiguoya na ningi agatiga mutumia ora na ihoru na ni arageragia kuhona ona kurwa ni aruaga akamuhura ni arui ni aruaga oi no rio ku riu mutumia ucio ni naigua ni ndiramuheka hinya to ndathia ngamwira ndakora hari ethikeire ngamwira okirehe hinya arugire ciana to ndakire na thathi niguo ni ndathia ngamwira madam be strong kanjira ya ma strong woman ngamwira okira urugire ciana riu to ciana itikirarira undu to cio niwe warugagira ciana twarugaga nake oiye uguo riu ni twagitwarana nake uguo karugendo uguo to muthuri niwe wari muru marihi namo riu undu ukonie marihire oka hindi oka he hindi yakinyaga ngagoma ngarega wira no ndaregaga ndina guoya tondu nyamu iria ni ciahinguragirwo ndarega wira na ni ndacitigirite muno alafu kindu kingi ndekaga ri ni tuge ni ndarega wira ta thaa ici na ngathie ngaikara handu ta haha nja waigua mahiga from no hwea magiikio riu tondu ni kuirio uguo na ngiri na no family ri uguo niguo mekaga ugetigira kuguthirwo hau magaikia hindi no ciana iraikia riu ndungimenya tondu ni family imwe makoro mari kindu kimwe ndungimenya na nuona andu acio makoragwo yani nature yao ni andu generally ti andu wega wanyita uguo no ngikiri higa tari guthwo atiri mundu ngiugire nugu niguo ona ndunona nu ona we mwene ndungirugama uge nguthirwo ni nani maikiria rita rimwe kana maita maingi o manja ndingiathire njikare hau njogo ona ringi ni kuhuruka ukugwa mahiga magiki kai ugacaria ni ya riu ndurona to riu urona from na guku mathingo-ini mau uguo ugacoka nyumba riu wacoka nyumba ndungihuruka muno tanja niguo guikia mahiga mau ni njira ya kugukira oi ngai wakwa uguo riu wagomaga niki tondu ni maundu maingi matumaga ngome kindu kia mbere ki mucara no he handu hakinyire ngiuga atiriri ni ndonaga andu monetio maundu maingi ona angi makonja matiamenyaga makainuka atia to ni twakiingiraga group chat no kona mathina maria andu monete riu ku group chat ni ukona mundu ringi ni ahurirwo akirwara turaku thibitari Saudi ungi ni onire maya ungi ni onire yani ukona atiriri kabangiriri itari mucara thiko yakwa ya kuinuka ikinye ndiinuke ndi na thayo riu maundu ta macio nimo matuma maingi ngire ukona ungi ni araregire kurihwo aruga ngoroba-ini agwa akua nuona ukona ungi riu ukona maundu maria andu maragerera ri na maguthimaga kuringana haria marona weakness yaku iri hau niho magutecagira so mangiona ni wendete kuria mahithaga irio na makahinga fridge ciothe na kiria ukaga kuria mangiona mwico wakinya ni uretia mucara na hinya magagukuriha mangiona wendete gukoma uruthithagio wira 24/7 nigetha ndugakome ona hanini ndukanae gukoma
undu uria marona yani ni wendete ri niguo magiraga raini uguo gutecera ngiona wendete internet ugatunyo internet yo kana ngiona wendete gutinda thimu-ini ri magutunya wifi kana makoya thimu makamiga uguo yani mamba gukurora undu uria wendete ya riu undu ucio niguo marikaga uri ya riu akunjirite ni wagoma ni maundu matiganite wa mbere ni mbeca ni gucererwo ciaceragirwo kana ni atia mbeca ni ndekwo njuge riu ri ni ana ni ta ndaruta wira tondu ona ndathi kuria mutumia ucio mbia ri ndakora thaingi akirira ni kurituhirwo ni muturire akambi kuhe rugano rwake mathina maria aragerera na maundu maria aragerera akanjira mbia ciake ciothe yoete akagura irio na ni mairio itiagaga akariha mai na ni mai matiagaga akariha thitima na ni thitima ndiagaga akambiriria kuhe rugano uria ataramenya uria egwika nginya ni transport ngari ni agire petro aroka kuyo ni ndereba ciene ni undu wa muthuri ucio kwa guka kumuteithia riu ni nginya ngari ngwika ati tori ndathia kwaria nake uma ngakora ni kurira ararira maita maingi kana ngakora ena stress ehingagira kuria ngoroba iguru ona ringi ni ndathia kumwita ngamuria niki ehingirite uguo yani ni njuge ari na muturire wina stress ona nderoraga ngona ndi mwegega ya fadhali to ni ndaugaga atire ona ngoro ciana ciakwa irio Kenya na kwina corona ri na ni gukinyire ha gukinyire ri ni ndiretikia Ngai tondu nie ni ndiretikia Ngai ngonaga gwitikia Ngai kwina utiganu no utaretikia Ngai manyita ni ndiretikia Ngai no mararia na ni ndiretikia Ngai ni sawa so ni ndekoragwo ndi na thayo kumakira tondu wakiugo gukorwo ni ndiretikia Ngai ya na ni ndirona handu ha kurira tondu maundu magikinya muico ri ni ndirathi ngahoya na ngetia Ngai thayo na he maundu ndamenyithagia Ngai na ndatugwitia musara ngome na ndege maundu mothe ri Ngai ni andirikanagia rikanora twarikanire tondu ndaririkanagia Ngai ngamwira ndakuhoire Ngai maguku ndi na thayo ndi mugima na ndi muoyo kaba mbia cikare ya tondu kihinda kiu gia corona andu ni makuire muno kuria angi makuaga ni kurwara angi ni stress angi ni gutecwo angi ni kuruga andu ni marugire muno kihinda kiu kwari na mathina matahana guteikarikaga ya na gutiari ofisi yarutaga wira ndungiacokirio ofisi gutiari movement ona bara ndungaumirire riu kwari na thina utahana thina riu ni ukire u na stress nao mari o mucio riu riu ni matigire cukuru riu mekuguothe na mayuritwo ni stress yu oh my god riu nwana kwari na stress korwo mundu wari ku ihinda riu no akwire kwari ihinda iri ndiamenyaga Kenya ni makigereire moritu no kuria kwari kuritu ni twagereire ihinda-ini riu kwari namo riu kuria kwari kuritu piu tondu ona ni wa saragia o means ukaiga riu ri ona ungikiuga ucoke ofisi ukero ciothe ni ciahingirwo ni ugucoka Kenya no uthire maguru itire ndege yathiaga itire nginya ngari yathiaga ku haya tanjira atirire rita riri maita mothe urathi kuria mutumia uhoro wa mbeca ri na gukure waikara ni tuge miaka iri na mieri iri to mweri umwe wakire muci uria wa mbere no hote gutara maita ta maria warihirwo maita maria mieri iri warihirwo ni iri utarihirwo ni iri kumingi okay riu ni ndeko njuge ta riu ndataraga ngona atiriri okaringi after 4 months akariha tunini bado itina kinya mbia cia mieri iri aragire kuriha agathie agaikara ringi mieri ingite 5 ena oka kariha tunini ndiaturegaga ni ndatuayaga na kindu kia mbere makiuga ndigucoka guthi bengi gwitumira mbia maikagi na thimu wanyita so ona ndacoka kumenya kiria maikirie riu kuma na uria ndatumagira ya tondu ni andu matariega no ni mageririe mitego yothe iria mangiahotire kundega nayo na ngwiciana no ni makinya andu makarigwo ndi wa muthemba uriku tondu o muthenya wakorwo tegeirwo mitego eno o muthenya eno o muthenya eno o muthenya eno kila siku na kila saa ni itakumenya imu yao yariki ya tondu mundu agithi wira kuria hari akoragwo eciritie wathi gukora andu marenda kurutirwo wira munyitane mutweke kindu kimwe umarutire wira makurihe ukeroha heko no ukoraga andu mahana tari marakuvidio kana ni urwana andu marakufestari jogu yo kari murugamane murwe uguo nugu makorwo metereire mundu mamufesi
na iruhari ona ndukiri na hinya niguo no thiete kuu ni undu wa maundu maku maria magutwarite kuu ini tondu riri hinya bururi wene ungiruta ona thauti yenyewe ungiruta na nikio wonaga andu aingi magithii na maticoke tondu uguthii wambe kindu kia mbere uriganirwo guku ni kundi tondu he undu ungira Ngai ukandeithia muthenya umwe ngakinya handu njokeke uguo niguo ni wakinyaga handu kanyitwo ni ihoru Susan tutanakinya horo waku gucoka bururi-ini ndekwo njuge riu kuria mundu akinya ri niguo menyaga ni wathii wiguko no kihariririo no gikatia ona ndukoragwo ani uhingukite maitho wonete niki riu urenda gwika no immediately waradi Saudi niguo hakiri ciambagia kurikora nie riu ni ndakinya Saudi riu nie ni kuondi ndagika-ini ino ukambiriria kuona ta uma toro wokira kana tari hindi wakoma rikurota urarota yani ukageria kuoya reality ni wanyita ukambiriria kuoya mukwa gucokia maundu maria wanaigua maria wanona riu kuria nikuo mundu ambagiriria ukagia homesick hapo na hapo wamba kugera ihinda iraihu muno ria kuhira na ria gwitikira ni ndiguko na gukorwo guku miaka iri guka na maundu maria njiguaga na nyonaga na ndanaigua ndikuo riu ku kai so andu makinya kuria mambaga kurwara no nguria atiriri Susan ihinda-ini riri tondu wina ruo ruu ciana ciakwa ire Kenya he tu maundu ndiragerera hapa na pale onako mutumia ni mwega hario maundu ciana irakugeria and here you are watwira mundu akinya ambaga kuigua kurwara so hinya wa kuruta wira uyu o muthenya ri urauruta ku okay mundu ni akoragwo utari na hinya no korwo ni hinya no he kindu kimwe umenyaga kindu kia mbere he maundu ni compulsory kuria ona ungirwara metikagia wi murwaru wa kuruma maremo ni kurugama ona ungitinda ukimera nduraigua wega moi ni kuuga urauga kinya uremetwo ni kurugama ni ukwirwo umio riri urugame ugwe urute wira to ukire kuruta wira ni wanyita uguo kindu kia mbere ni ugeragia kwihinyaniriria kugo kuria mundu magana Ngai niguo na mahoya na ni ugukinya handu ugi atiriri ona maundu maya ndikwira ciana na ndikwira mundu ngumagerera ngihoyaga Ngai tondu nawe wakinya ni ukwira ciana kana ni ukwira andu na guku uri umahe stress matangi guteithia niguo na no wirire mundu uramenya atiriri uyu ni muhoi Ngai ngumwira nyitirira hana uguo ru ugathie umenyete ihinda no rirathi by the time he handu hakinyaga ukandika thiku iria ciothe utigitie yahituka imwe ukamimaka kai uguo ni wandikite we tondu ni ureriria atiriri muthenya wakwa kuinuka ugakinyari ukandika nginya thiku icio kona ringi 300 ma kindu imwe yahituka ukamimaka iyo ni ehera na kuri mundu atwirite ati ni umakaga uguo ugacoka muthia ukareherwo kindu kiandike na kiarafu ugasign I signed kai kiari gia kuga atia uikaikare riu hindi yo ndasignire kiratathi kiu ndasignire ri utigitie thiku ta cigana ndigite 2 months nderirwo atiriri tondu ni ndaiga ni nguma kuu njenji nyumba na ndigiti mieri iri mambire makihe stress ngirwara na ngikinya muico uguo niguo mekaga mundu ngirwo riu tondu ni ndaiga ni nguma kuu thi office na ndigitie mieri iri jaina iratathi riu ni ngurikia mieri iri ngisaina kumbe ndasaina kindu itoi ni kindasaina ona ndieka ndasaina miaka ingi 5 kana immediately ndarekia gusaini ndagika 10 tiathirire ngirealize kiria ndasaini after ni mundu mwaririe nake kana gwiciria weciria mundu twaririe nake no ndaikarire uguo ngirealize kiria ndasaini hau na hau ngihurira agent wakwa thimu tondu twatwarana ngikimwiraga uria itari hagu uria maundu makinyire ni ageretie kung'ang'ana muno ndutwo mutucio bakarega ndageragia kumathaitha mandwara office makarega agent akageria kung'ang'ana ngacokia office makarega matia ndwaraga kundu na ni ndaugaga riria ngauma ngiti iria thi ndathoma nguo icio cia muthuri ucio ngona andikitwo Sijui General of Police kiria niwe wari munene wa thigari ciothe iria riu ni ndamenyaga ona ingiuma ri mundu arogotaga ugatwarwo borithi uguo no egwitwo wanyita
riu ni kiugo nikio giatuma njuge handu ha guthie ri ndiraigua andu marora magathi makahurirwo kuu na magacokio ri ke nie horere to no muritungana kuria nda riu muthenya wa saini ni kuhota wahotire kuma nja wa gate kana nio magutwarire nio mandwarire so after 10 minutes of realizing wekire atia ati no sign document ngari-ini twina muthuri tukiinuka nie ndiatwaragwo handu ni mundu ungi no muthuri peke yake ngirealize so ndakinyangire ngiathimu ngihurira agent ngiathimu ngihurira my sister ngiathimu ngihurira andu angi maigana na mahoere to ndamenya thina uria ndaingira na nindamenyire kiria gikufollow next ri gutunywa thimu na ndiwe ndasaina ki na ndiwe kuria ngutwarwo na ndiwe kiria gikumira kai kuma hau na hau ri na noguo gwathire twaria na agent thiku igire ithatu ngimwira ruo menye uria ugwika na akiuga oh my god ikigitumire usaini wero gwaiguire atia ndakimenyaga obvious kijira ni kugeria juicini no ninge ndikageria gusaina kindu kingi tondu kuria riu nginya ni uthiaga ugasaina ni wahe mundu higo na nduramenya kana ugasaina ni werutira gwika kiundu nginya no usainithio ni werutira kuragwo ni undu undu fulani kana no usaine ni uraiyete mbeca nyingi biu kuu na ni wetikira niwe no usaine anything na no usaine ni wongerera contract ingi ya miaka 5 hatari kindu urarihwo na ndururu na ni wekirira kirore giaku signature wateithikire atia ndateithikire na njira ya ruo guo gwathie ri ni he undu ndama confused ndigwa kiarabu kiugo oro na kimwe no undu ucio ndekire ndina intention ya gukorwo ngiepa mawira mamwe na mamwe na ngiepa kuruga indo imwe na imwe tondu riu mwana ona ngioka atiria kurugamiria gikwirwo murugire kindu fulani ukumwira nduramenya kiu niki nwanyita tondu no wina mawira maingi makurutana ni ikwirugira nwanyita so kana kiundu kiria marenda gukwira magagutariria makanoga magathie no na riu ni ndamonete ona mangikate ndingimenya kiugo na kimwe no we ni uwe ni uraigua ndaragia na mutumia na riu mwana angianjiririe undu ndamwira uthiire mamu wanyu anjire nwanyita riu ni ndathiete ngimenya kiarabu na ni ndaiguaga so ona mangiatuire kwaria undu wakwa maragia ndi hau to ndiraigua you see oguo riu ndathi ndacaina ni ndaiguire merwo matika riu matige kungia ringi tondu mangiete piu ngenda kuguruka makiro matige kungia ringi riu mareke ndute wira itekugio mieri iyo iri ndikie kuruta wira ndwaruo kuri itamenyire niku utwarwo okay magicoka muthenya ungi ngigwa manjandiriana na thimu na baba ugituika atirire ona ndikunina mieri iyo iri tondu kuria wagirirwo kuinuka before 2 months nwanyita kuringana na contract niguo wagiriire no matigitikiraga makiuga office ni contract yakwa ni thiru njagire gutwarwo thaici wona ndirendio ni mundu wi office haya ndaigua guo ngira agent na ngimwira kiundu kiria ndireka thaici ndigweterera ndwaro kwi andu angi ageni kabaya njui miaka ino na ndigweterera ndwaro kiundu-ini kiria ndiratwarwo tondu nie ndiramenya ni kiriku ngimwira uria ndireka thakinjira geri onake ndari na thaici wendaga gwika atia ni ndendaga riu kurega wira tondu ndambata kule iguru mundu athiaga geka kiundu gigutuma urege wira ndambata kure iguru ndegwithia ngoroba-ini na ndamera ndingihota wira ringi wegwithirie atia mbaru mugongo kira handu ndingihota nginya kuinama ndingihota nginya gwika undu wegwithirie floor-ini thi na ngirega wira na ngirega ndakiambata kure iguru na indo iria ciothe nyumba nacio ndaciharagania cioka ikinya kuria thi meguikarite metikia ni ndagwa uru piu ukumanagia na hau ngirega wira na majira thambagia kariko the whole day na ndirikie kariko makiona ndero ngathambia indo ngathambia ngirathi ta ithathatu ngaitiga ngahumuka mathaa meri ngathi ngoya ingi igiri ngathambia uguo makinoga muno nini makigeria maundu mothe ngitwarwo thibitari ndatwarwo thibitari ngimenya haha ri riu ni hohoru muno ndagitari ucio anjirire ngome gitanda-ini riu ageria kuhutia handu hothe ngaiga mbu ngiuga mbu ya biu kuu ndagitari akimera ihi
Ũyũ gũtirĩ wĩra ngĩhota nĩ mũrwaru biũ. Kai. Ngĩinũka. Rĩu rĩ nyũmba ĩkĩgĩa gĩko biũ na niĩ ndiramaka. Na ngoro-inĩ nĩ ũĩ no ũhote gũthambia. No ndĩrenda ingĩathambirie within 1 hour nĩ kũngĩarĩ gũtheru. No rĩu rĩ tondũ kũrĩa matiahingagĩra irio ndĩrehitha ngathi ngarĩa. Ngeitha ngathi nganyua iria, ngehitha ũguo na matirangiria. Ona ngamahĩtũka hau ngakĩrita ngoya kanyamũ ngarĩa o hau. Ũkahĩtũka ũguo? Ĩni ũguo ngarĩa kahora kahora ngĩkora nginya ndiramhota. Tondũ rĩu gũika atĩa na ndiramenya kũrĩa ndĩrata. No rĩu obiaci ndĩhana ũguo matingĩndwara kũndũ. Nĩ ma tondũ nĩkũ maragũtwara no. Ngĩmenya inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwĩtĩkia. Rĩu nĩ twakinyire handũ mũtumia ũcio akĩona nyũmba nĩ ĩgĩire gĩko biũ, niĩ ndirakĩhota wĩra. Mũthuri ũyũ nĩ erirwo andĩhĩre tiketi nyinũke nĩ mũtumia ũyũ arega. Maũndũ mothe nĩ marema. We akiuga nĩ ekũrehe mũndũ wa wĩra. Nake mũthuri aregete onani. Ici rĩerirwo mbia nyingĩ mũno. Kai. Rĩu nĩguo gwakinyire handũ. Rĩu mũtumia ũcio akiuga we no mũhaka arehe mũndũ wa wĩra. Matiendaga kũrehe mũndũ wa wĩra kwĩna ũngĩ. Ũrathiĩ ndũkamere maũndũ moru ma kũu. Rĩu koguo ũrĩa warehirwo twacemanirie nake ngĩti niĩ ngĩtwarwo kwa mama. Ngĩthi kwa mama rĩu ndatwarwo kwa mama no ndiraruta wĩra. No gũikara. Ndakinya kũu magĩkena. Tondũ nĩ ndoka acio othe marĩ arata akwa no kũra kwa mama na kwa mũiruwe nĩkuo ndambĩte gũthiĩ. Rĩu ndoka ũguo. Rĩu marĩ arata akwa magĩkena nao tondũ nĩmona mũndũ wa wĩra. Na gũtiarĩ ngĩmera tiga rĩu wĩra ona kĩoro gũthiĩ nĩ thĩna. Ndingĩhota nginya kũinamĩrĩra kuoya kĩndũ. Makĩambi kũmaka. Mũthuri ũcio akĩhũrĩrwo thimũ. Nĩwe ndaikarire kũu mweri na nuthu hakuhĩ mĩeri 2 ndĩaga nyuaga na ndirathambia nginya gĩkombe ndĩrareherwo kila kitu harĩa ndĩ. Metereire kana no hone. Atĩ nawe ũkahota kũ maintain ũndũ ũcio? Nĩndahotire kũ maintain tondũ kũrĩa ũgĩcheza no nginya ũcheze ũndũ ũrĩa rĩrĩ ũngĩ prolong. Nĩwanyita ndũngĩthiĩ wambĩrĩrie kuga nĩ ũrahaya no kũgeria kũhaya ũremwo. Nĩ wambe ũmenye kĩrĩa ũrathaka mũthako ũyũ nĩ ũkũingĩrana. Wambe wĩikare thĩ wĩcirie. Tondũ rĩu rĩ ũngĩmera nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ kana mũgongo na ndagĩtarĩ angĩthiĩ athime ndarĩ na gĩthimi kĩu nĩguo atakĩrĩ. Ndangĩhota kũmenya ũraturwo kiasi gani. Rĩu no nginya ũkĩingĩra ũmenye ndaingĩra ha. Rĩu ũrĩ kũ ihinda rĩu rĩ nĩkuo wacokire kũinũkĩra? Rĩu ndĩ kwa mama rĩ mũthuri ũcio nĩ etirwo mũno nĩgetha oke akĩndware thibitarĩ kana akĩnyinũkie na agĩatha mũtumia warĩ kũu warĩ sister ya mami wao. Anjigagĩre hau maĩ mahiũ, irio hiũ, cai mũhiũ, kila kitu indo hiũ biũ na agacoka ngakĩrio hita. Nyũmba ĩkagĩa ũrugarĩ nĩgetha hone. O ũrĩa ndĩrakĩrio indo icio noguo ndĩrahinyara ũma ndarĩ na stress koguo nĩ ndahinyaraga na ndiendaga kũrĩa mũno tondũ nĩndendaga kũ maintain status ya mũrwaru. Ũguo ndarĩa tu irio tũnini no nĩ okaga agacũthĩrĩria akona kana nĩ ndĩrarikava. Na ndaikaranga ndanina mweri akĩnjokia thibitarĩ agĩthiĩ ndagĩtarĩ akiuga aca niĩ ndĩ mũrwaru. Ala akĩrwo he mweri ũngĩ ũmwe heo irio ngĩcokio o hau. Ũguo niĩ gũtirĩ wĩra ndĩraruta. No ndigũkũria kana no ũrarĩhwo tondũ rĩu ona cia kũrĩa warutaga wĩra rĩ ndĩraruta ona atĩa no ndiraimwo irio. Nĩ ndĩrarĩa hatirĩ kĩndũ maranyuma na matiranuma na ndirekwo ũru. Njikarĩte hau tondũ mũthuri ũcio nĩ warĩ mũkũrũ kũu nĩ warĩ boss nĩwe woigaga maũndũ mothe oka thana ũndũ nĩguo gwĩka. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩa waumĩte kũrĩa kabere? Kũrĩa ndaimĩte mbere no ndinacokio kwa boss ũyũ wa mbere tondũ rĩu nĩ akĩnyendetie kwĩ ũrĩa ũngĩ ndaikwo rĩu kwa mama. Mama ndwĩ rĩu gũtikũgĩa mbara ya inegodi. Na tondũ rĩu ndĩkuo wa mbere ndathiaga kwa mama rĩ hatiarĩ na thĩna nĩ kuaine nao. Koguo aya angĩ rĩu nĩ magĩa na mũirĩtu na nĩ ũguo gũkũ kwa mũthigari na ndagĩtarĩ. Waumire na indo ciaku ciothe? Ndaima na nguo ciakwa. Passport ĩkũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩwe wĩna maratathi makwa mothe boss ũyũ. Na rĩu ndakinya gũkũ rĩu ndoka rĩ arenda acenjerio rĩtwa rĩakwa rĩũke marĩtwa-inĩ make. Nĩwanyita tondũ rĩu no nginya agĩka ũrĩa areka ngorwo
maritwa makwa merito-inĩ yake tondu riu kuria office ni wa mbere wandikitwo matiahũrĩtwo transfer matihũraga transfer magũikagio family-inĩ riu kwagĩa thĩna tondu riu boss wa mbere ari mwega muno brother ĩno yake na nĩ arona ndĩ mũrwaru na abati kũinũka na ũyũ nake ang'ang'anĩte acenjerio rĩtwa rĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩake riu mamba marega kwagĩa ngũĩ mambi mĩcemanio kũu maracemania kũu brothers and sisters makarara makĩaria makenda kũrũa magatigana mataiguithanĩtie magathiĩ haya tondu ũyũ arauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ akũndĩhĩra pass ticket na kila kitu nyino ũngĩ nake araiga aca marĩtwa makwa macenjio mathiĩ rĩtwa-inĩ rĩake haya ũyũ akaiga atĩrĩrĩ wa mbere angĩkorwo marĩtwa angĩkorwo nĩ gũcokera contract rĩ no acokerire gwakwa tondu nĩ wakwa nĩ wanyita rĩu ĩkĩhana nĩ mbara na gũkĩritũha mũno haya rĩu rĩ brother yao rĩu itarĩ kwao kuona ũmwe wake rĩ agĩũka magĩruga iruga rĩarĩ inene nĩgetha ũkĩatuithanie cira ũcio magĩũka othe rĩu othe nginya atumia ao na ciana ngĩtwo ngĩthiĩ ndĩ mũrwaru mũno haya ndathi ndĩ mũrwaru rĩ othe acio angĩ makiuga ĩhĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩracaina na gũtirĩ kĩndũ ndĩracokera batiĩ nyinũke othe makĩrega we akĩrũgama na atĩ nĩ ndĩraka ũrĩa rĩngĩ haya aya angĩ othe makĩrega ũyũ ũngĩ itarutagĩra wĩra akiuga atĩrĩrĩ nĩwe ũkũrĩha niĩ nyinũke haya agĩtio maratathi akĩrega agĩtio hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũmũnyinyi akĩreha maratathi mothe na akiuga ũhĩtie ũthiĩ ũrĩhe nĩ amareha othe nene igĩrĩra hau na akiuga ũhĩtie ũthiĩ ũrĩhe nao ndiĩ mamwĩtigĩrĩte takĩ haya agĩthiĩ athiĩ rĩu nginya kũu ndaroka wanyita rĩu mũtumia wa cainirwo aheaga irio rĩ aroka akanjĩra atĩrĩrĩ aragũthirwo ikobi hwaĩ nĩ mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa kuga nyinũke nĩ wanyita aragũthwo ikobi rĩũru biũ rĩu okaga kũrĩrĩra haha ndĩ ngĩmwĩra atige kũrĩra tondu rĩu ona akĩrĩra rĩ no akĩnjana araigua ũru mũno tondu we araigire tondu ndĩ mũrwaru nyinũke ũcio aramũgũtha ikobi mbere ya andũ nĩ wanyita haya rĩu gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa arenda ona mũtumia wake ona atumia aya angĩ ake to nĩ mokaga kũu ona nyina gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa arenda onau rĩu gũkĩriga arenda atĩa thutha wa ũhoro gũtirĩ mũndũ ũramenya arenda atĩa gũtirĩ mũndũ ũramenya rĩu nakuo kũrĩa ofici nĩ mandunyire thimũ hĩndĩ ĩyo na ndirĩ na communication no nĩ ona ndakoretwo ndahũra agent ngahũrĩra family ngahũrĩra rĩu kuguo family nĩ marathiĩ kwĩ agent makoria karĩ kĩ rĩu magĩtunyaga mũndũ thimũ nĩkĩrĩria ruo-inĩ rĩ nĩ ekaga follow up tondũ no twagĩtwaranĩte nake rũgendo rũu rũraihu na arĩa a Saudi nĩ mekaga follow up rĩu nĩ atukanagĩrwo akarigagwo atĩrĩrĩ kaĩ ngoragwo na thimũ ingĩ njaragi nayo tondũ akĩndunya thimũ ndagĩkorirwo amenya nĩ ndaria haya na nĩ acaragio mũno rĩu ambinda gwakahenania ndarĩ kũu wĩra kũndũ kũraihu nja oka nĩ agathiĩ office ũguo kumanagia na hau rĩ mũtumia wake itanauma gwake ndigĩtie hanini ahũrĩirwo thimũ office akiuga ndĩma ndĩ mũrwaru na kĩrehera thimũ njarie nao ngĩmera wanyita mũtumia akĩgia sick na akĩndehera thimũ akĩnjĩra talk with your boss at the office ngĩaria ngĩmera nĩ mandiraigua wega ũguo office nĩ merĩtwo tondũ maugaga atĩrĩrĩ mũtũhe thimũ twarie na mũtumia ũcio ũguo kana arĩ ũmwe wanyita ũguo akĩrehe tũkĩaria akiuga nĩ sawa ndahona rĩ nĩ ngũinũka rĩu nona kũrĩa rĩu ndathi ndirĩ thimũ na hatirĩ mũndũ angĩtĩkĩra kũhe thimũ nĩgetha twari nake nĩ wanyita gũtirĩ rĩu ndĩ ndumainĩ niĩ ndiramenya nĩ thaa cigana tondũ ndirĩ thimũ ndirĩ ũndũ n'ũmwe ndĩramenya na rumu ĩrĩa ndĩ ũmenye ndĩrĩ na kĩrĩa yakĩrĩ na ga-TV kaigĩtwo hau no station ĩrĩa mekĩra ndũrĩ nginya na remote atĩ nĩ ũgũcenjia wone thaa ciaku nĩ wona ciandĩkanĩtio ũguo ndũngĩmenya nĩ thaa cigana ũguo rĩu nona rĩu ũkaiga atĩ reke njikare tu nĩwe matiranjĩka ũru niĩ tũtiarĩ ũthũ nao twarĩ ndũũ mũno nao acio othe rĩu family rĩu no mũthuri na rĩu mũirĩtu wake
ndaroka guku ndwarirwo kwa mama one wari giturira fitinite uhoro wa wako ucio ru no we ingiuga wari thu yakwa ku na keru uyu mutumia ndarutagira wira mbere ri okaga ka make sure oka ndiku kwa mama aikaragira tondu ndaigirwo ngondoro thi ikundi ari na gitanda okaga ikarira hau ngondoro-ini agatinda hau mundu ndagoke anjike uru ya okaga akoya thimu ciake na ciana agatinda ikarite hau ya oiye kwanza riu ona aya kuria ndiraruta moka matigwithanagia mari thu nene muno riu okaga agaikara hau ya ona mundu agiuka gukahiurite agaikara hau uguo oi ndukae gwika undu moru mari thu piu matigwithanagia na kai ni wega ni makugunire riu okaga agaikara hau agaikara kanjuria ni waritie na family ngamwira ndiariti akambi kunegeni akanjuria kana andu aria ni mandihire ngamwira ni I have no problem with the money tondu ndamenyire riu igutwika case ingituraga ku ya ni ungituraga ku koro wacigire mbere ndamwiraga I have no problem with the money just ticket I go uguo tu no ndamwira na gwacokire atia gukinya ni wona tigiti wa guka Kenya riu gwakinyire handu atiriri ni ndegire kuhona ni atindikirwo ni family muno nyinuke ni atindikirwo ni office muno andware mone ndiri oho na ndisawa acoke nani riu office niguo maramuheni so riu andwara office ri andwaraga acoke nani niwanyita agioka we mwene andu othe makomete gutari mundu uraigua akiwa indo ciakwa ciothe agicokaniriria iratu na nguo ciothe agicikira bagi agicioya ciothe agitwara ngari-ini akijira ndimume thutha ni ndi kuria ndatwarwo na hatire mundu wona bosi ucio tukiuma agithia akihingura ngari murango ngiingira akihinga kijigira indo ciakwa ciothe hau kiingira giti kia mbere we agikura tugithingirigwo riu ndatwarwo tugithi akirugama stage ya mbere akiingira kuma nyumba-ini ngirigwo riu guku nikuo tuoka na niku haya agioka na passport na maratathi ngiciria kuu no anga kuo mutumia umwe ikaraga agioka nacio ngiciga ngari-ini haha na nduneciria kura ona utigitwo haha ndirora tondu kiria kiratuma njage kura ri kabaya njui tondu nie ndirenda kuino it is true kuinuka na ukura ucemania na thina munene gukira aya niwanyita na andu aya ri ndiramenya wega githiururi giki marenda atia niwanyita tondu kiria mendaga nikio itamenyire nginya thaa ici niwanyita riu nie ri ndonire stage agitwarugamira office-ini ingira Ngai no mwega tugithie kihingura ngari kijanja indo ciakwa njuke nyambate kahora kahora to ni ngorofa na kiagithia hiuhite akiambata uguo ni ngira indo ciakwa ngiambata kahora kahora mukora ni akinyire haya agithia kigirira indo ciakwa hau Ngai magithoma passport makijuria Susan where have you been ndimera ni ndurite okuoyo makiuga mungimenya uria tugwethete hindi iyo ri okaiga atiri ati ndiraremirwo ni wira ndiraremwo ni kuruta wira wega nikio ndehe ni complain ri wire are akirwo Ngai makimaka office na kibaji kiu kia wira haha ndio kia minaga atia mamuonire makiambi kuinaina ngioyo mbere ya twariti na kiugo ona kimwe ngitoroka rumu kari handu thiini ngihingirwo ngirwo ndukaume hau ona hanini na mundu uyu amenya hari uri oka gukugira ndukae kwaria na ndukaime hau akugira ona ngikugucia na hinya uge mbu ndugathie na makiroku pio ya makandiro nake eiki wa ngithie magithie riu ndaiguaga inegene mathaa macio na nwi ndahurukaga andu nginya ndagika ici ithano athie kaniti ta muguru kiganiti ndo hau uguo amataimagi ndaigua ni kwahorera ngeciria ni athie agoka mathaa matatu kana mana na ni stop ritwa ndaracoka na rema wabici-ini ya Kenya kana ni riu kuria office kwandikitwo riri kwandikitwo arafu kwacoka ukandikwo ithuĩ ta rĩu ithuĩ twarũgamagĩrwo nĩ Mũuganda andũ rĩu ana gũkũ East Africa
na yani andũ arĩa moyaga arĩa ogo nĩ Mũfilipino kwĩna Mũfilipino kwĩna Mũbangladesh ũguo yeah okay na rĩu nĩguo kĩandĩkĩtwo arabu a maũndũ maya mangĩ na rĩu mwene ofici rĩu ofici yake kĩrĩ kũu haya rĩu niĩ kumanagia na hau rĩ agĩũka thutha inegene rĩarĩ inene mũno rĩ makĩhingũra karumu ngĩtwarwo harĩa maroragĩra indo akĩnjĩta manjĩta Suzy ndiahota kũnjĩta Susan akĩnjĩra Suzy Safari ũguo no gwekire ati Suzy Safari nĩ atĩkĩra ũthiĩ wow ngĩmwĩra shukrani haya ngĩrwo njũkĩre njite indo nĩgetha aceke kahe kĩndũ ndagĩkua gwake akĩnjĩra ndiokĩre ngĩcirutania we mwene agĩceka agĩceka agĩcoka agĩcikania we mwenyewe akĩnengera kĩa magũrũ agĩthiĩ haya athiĩ rĩ rĩu niĩ ngĩikara hau ngĩrwo nĩ atĩkĩra nyinũke na nĩ atĩkĩra nĩ ekũrĩha tiketi ngĩkiuga nĩ Ngai rĩu ngĩthamio kũu ngĩtwarwo accommodation rĩu kumanagia na hau rĩ ngĩikara accommodation 3 weeks wetagĩrĩra ticket tereire ticket rĩu nĩguo okire agĩkorwo nĩ arĩha after 3 weeks na ngĩtuĩka nĩ ndainũka ngĩũka nĩ thabarĩ kũrĩa ũthiaga thikũ 2 na kĩndũ mbathi-inĩ kuma airport nĩ kũraihu mũno karĩ kuma gũkũ nginya Bungoma ona nĩ kũraihu Bungoma rĩ ona no ũkorirwo thiĩte ũgakĩra Kenya ũgathiĩ Zanzibar ũgathiĩ kũndũ kũraihu mũno tondũ mbathi cia kũu no ihana ndege arabu rĩu ĩthiaga gũthiĩ no nĩ ũkũona thikũ ici haiya mbathi-inĩ mũthiaga mũkarĩa mũgathiĩ ndereba magacenjania mũgathiĩ thikũ ici mũngĩgakinya rĩu kũrĩa twarĩ nĩ kũndũ kũũru mũno nĩ kũndũ thĩinĩ mũno nĩ kũndũ ona ũtangĩũra gũtirĩ andũ aya metagwo Ken Boy gũtirĩ Kai warĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa kũu thĩinĩ Guriat yeah we kũrĩa ũngĩthiĩ ũre rĩ woyagwo nĩ borithi hatirĩ handũ ũngĩthiĩ gũtirĩ rĩu tindana gũkũ mataũni-inĩ Jinda gũkũ kwĩ Ken Boy ũguo kũu Ken Boy nĩ haku Mwande rĩu kũrĩa gũtirĩ no woirwo nĩ mũndũ we athi rĩu akũhingĩre gwake tũrĩa ũrutaga wĩra ũguo hatarĩ mũndũ ũĩ wĩ kũu na ndarakũrĩha enda gũkũraga akũrage rĩu kũu twarĩ rĩu nĩkĩo wona mũndũ ena kũu nĩ akiragĩrĩria rĩu ngũria atĩrĩrĩ wokire na thikũ icio 2 na ũgĩkinya airport ngĩkinya airport na hĩndĩ ĩyo ofici nĩ mahũrĩire family thimũ to family nĩ yarehete thĩna mũno na ofici ya Kenya ngĩũke onogo nĩ tiketi ĩrĩ andũ makĩmenya ũrĩa mangĩka harambĩ ĩkĩoneke ngĩũke haya to nao nĩ maregire biũ kũneo niĩ twarie ũguo matirĩ metĩkia kana ndĩ muoyo kana ndirĩ muoyo wanyita so marĩ confused na ndakinya ofici rĩ ngĩrwo njĩkĩre voice njĩkĩrĩre mũndũ mwe wa family njarie nĩgetha metĩkie ndĩ muoyo na ndĩmere nĩ ndĩrainũka na ngĩmahe ndĩtĩra ndĩrainũka according to the ticket na ngĩmera nĩ ngũkorwo nginyĩte ndiokire tondũ ndakinya airport nderirwo njoke ndingĩinũka itarĩ mũthece cindano cia corona ngĩgĩcoka by then gĩthabarĩ kĩu rĩngĩ nginya ofici hĩndĩ ĩyo ndokaga kwarĩ January kĩndũ 19 ndacoka ofici rĩ gũgĩtuĩka rĩu rĩ nĩ macindano ndeterera macindano no ndirĩ thimũ na no nginya ngorwo na thimũ nĩgetha thecwo wanyita na ndirĩ na communication na ndirĩ ona ndururu Kai haya ũcio wa ofici rĩ akĩnjĩta ndaikaranga akĩnjũria kana no thiĩ wĩra handũ ndute ngũre thimũ nĩgetha nyambie gũthecwo cindano ngĩmwĩra he time nyambe ndore kana nĩngũgĩa na hinya hanini menye kana nĩngũruta waiguaga atĩa rĩu wa imagine ũguo ũtiarĩ na otherwise nĩngĩarutire haya makĩnjokia accommodation ngĩgĩikaranga hĩndĩ ĩyo nĩ maraigua ũru tondũ niĩ nĩ hotete kũrĩkia contract andũ maremetwo kũruta nginya 1 month na nini ndiratecwo nĩwana maiguaga ũru biũ ngĩthiĩ ngĩikara accommodation ngĩikara haya
muiretu wetagwo Kesia ri tugithi nake office akijira ikogwo ona ndagirwo ri twambate nawe tuthi twetie thimu yake riu akijuria he mundu uyu ngihurira Kenya gutumire mbia cia thimu ngimwira kijira tuguthi twetie thimu yakwa tumere matuhe mahe ri we uhoe mbeca Kenya cia thimu tugithi tukihoya thimu yake mu Uganda ucio warutaga wira kuru aturoraga ari my best friend ari murata wakwa muno haya Kesia akimuhoya thimu yake ngihura thimu guku ngihoya mwanaka wa my sister mbeca ngimwira nie ndohiro guku ni thimu to ndiri thimu ndiri na mbia akijura ngutumire mbia cigana ngutumire mbia ndinacio cia wira kaba tutigo tukimenya uria tugwika wanyita ngimwira we tuma tu 10,000 cia Kenya cia kinya guku itingiaga thi thimu immediately agituma okay akijira haha guoko nyitete ndia cia wira ndathi kugura indo cia wira no ngugutumira kaba ndigo ngimenya uria ngwika to ndamwirire ndina thimu ndagika ino na ndigukorwo nayo ndagika ingi ona ringi ndagika 5 itiguthi agituma atuma riu cia kinya sin Kenya ni money ndu tuikia kiraini yake cia ya Kenya M-Pesa ya tugita mu Uganda ucio tukimwira uria gwathi agikena agitwira atiriri tugwetha mundu guku kugo ofisi guturite kuyurite ugu guku makihingura rumu icio agitugithi nake ngiuria no wina mbia cia Kenya cia Saudi ndimuikiria M-Pesa cia Kenya kairi tukamobadha tu haki nimenisaidia agioka tugicenjania riu nie ngitwika ndina cia Saudi na keri cia Kenya cingira M-Pesa agituma Kenya no anyita ona akiariga we usituma Kenya atia na niagire otherwise riu kira ciru ni ndona mbia cia thimu magikena muno ku office kozo ucio munene igire niwe guthi kungurira thimu iyo agithii akijira hwa njikare ku hwaini athi agure thimu iyo oke nayo ndiguthi kuinuka ndigucoka na ku accommodation ngurara ku office agure thimu hwaini oke nayo rucini mandware cindano no guo ndekire niyo na matiandukanirie na andu aya angi ndaheirwo karumu ngirara ndeiki ngiheo murengeti na ngondoro ngirara ku rucini agiuka na thimu kila kitu ngitwaro cindano ndathecwo ya mbere ngituika no nginya njetere 2 weeks nigetha thecwo ya keri avuru Kenya ngirwo marenda cindano 3 yuria ni gathira no wega toru at least kautheri nikoneka ngigithecwo ya mbere ngirelax ndathi guthecwo ya keri makinjira atiri after 2 weeks ikogwo tu inukei kava makirega riu ningi biu inuke oco ndathi bahati matiaregire ndathire na icu igiri riu niguo ndokire ya uguo riu niguo ndahotire gukorwo ngiuka no ona mukire wakwa ndakinya ndereba ndane yagwo bathi-ini ri akiuria ndainuka niki akiuria one kurekia contract na passport yake rakioneka ni yeruhitio ni aracokeraga contract ni ihinda ni ithiru na akongerera mieri 3 haha arongereire arega kurikia niki akiuga atiri nengerai mutumia uthi nake thi arikirie contract ino gwako we akirwo ehi ni acio office ona ithu ni tukumwendaga no ni murwaru haya twakinya bathi-ini ri atumia ara twakorire makiuria atiriri mutumia uyo inuka niki ndaraigwa wega makiuga tunengerai mutumia uyu tumutware thibitari tuthie na aya tuthie nake haya ndereba akimera ni ona ni ngumwendaga na ku office ni mekumwendaga no gwatuika ndaraigwa ndaraigwa wega acio makiuga ni tuthie nake tucoke office ku ima tweruhi contract ainuka ri acoke acoke kana tumutware thibitari ahona ri endere na wira uraigwa guo kaigwa atia ngoro haya makembe kungurira maindo kubara mairio matwingi ndamerire nginya kahua ndingikunda ingikunda ndigwe kwa mundu thutha wa thiku 3 ndamerire ni nginya kahua gopara ndamerire ni nde ngari-ini urathiti ndiriaga ona kahua ndingikunda makandehera ngamera staki
matiarigirwo niki riu na ndiwe niki mahanaga ati mutumia arainuka niki haya makaiga uria mathumburitwo ni iritu a wira marenda mutumia mathini ndireba kimwira nini ngumwendaga biu no ni maregire ati ona kahwa ndungikunda ndugekore kwa mundu ndikore kwa mundu ninite wiki kana thiku ithatu nginya haria ndacukeire uguo ngari kibathi nigetha riu no nginya hagie mundu uria ukunjoya o mwarabu pia okire ndaingira ngari yake kiambia kuyuri ningi ndatoroku imba kai riu akindwara accommodation ya Riyadh nigetha thiku cia kinya ndware airport no ndirio nganja nake ona atikarite ku ona to gutwara kundu kungi nyumba arafu riu ndariga riu ri bado ni ndarehwo guku ndiramenya kuria nguthi next nie nginya stage ya beto twacukire Egypt ri bado ndiku ndire na confidence ndiriona wasiwasi ngaiga nawe ndirikena ndona ino ni ndege ya Kenya tondu riu wonaga acio me connection no wikore India no wikore uthire kungi kana ucokete kiria yukite ya Saudi Arabia ukahamba ugatwaro mwena ungi ati kai wakenire riu wona titero ndege ni yake mani rona ni Kenya Airways wakinya Kenya waiguire ati kai nireke ngwire tinie ndi iki nie kwanza riu hageire thina tutanakura kuria ri kwari muiritu wa Kenya wakinyite handu ndio kana kuhugoya hugwite kana niki ndemenya agaikarite ku agaikara ku airport thiku igire flight yake ni hitukire na ndaramenya ni ndo ya maratathi make ngi mathoma ngimwira no wagire guthio iyo nginya ndaranyitithania aikarite ku free ni akinyire akiumire Saudi aguka Egypt haya ngai kirigori bwa tugwika ati kimwira thio report haria riu haria turatarika office uthiu akinya kirwo aikare hau ni mekumenya uria megwika ni twathina kuria ri ndiramwira tuoke thutha wakwa twakinya handu mbere yakwa twakinya handu ngamutetera eke mama ndehere githina kujurika ndiramutetera nie ni ndimuwi kana ndiraja kuria araumire kana ni ati arekite ndimuria kwani wewe ulikuwa umefanya nini nilikuwa nimefanya makosa kai ndaraiga ni ati arekite ngimwira kumbe nawe ni urehitie na niguo tumire haha ndinde ngirumu ekete mehia mariko kaimanirie gutwira ndetikirire atwira mimi nilikuwa nimefanya makosa kubwa kai agakira na ndauga ni makosa gani niguo gwerigo ndokire ni no wagwetereire Kenya ni ndakinyire Kenya ndi kuria office njoke thutha hanini ri ni ndoririo kana ni ndamoririe bosi ni arehire mbia ciakwa itana kiuma murango ndagagikorwo ni arehire nani ndiroria magistuka makinjuria kayari na mbia ciaku ngimera saba kama hakureta ngari janya mbia rugano rwa mbia ngimera sawa kama hakureta wamatigire kiroho safi makinjita makijuru kona pesa ngimera sina hata dururu makiruta igana ria Saudi makihe in Kenyan money shani mbia cigana in Kenyan money kindu 2,500 mae ngirigire icio igana riu ngimenya ri ndathi ndacenjia ni nguona fare ya kungi ngiuma ndakinya riu guku aya majo ya madora ko bodison Riyadh ri ndatwarwo kuria ri nyamu ino ekirega kuhinguka ino ya corona thimu yakwa ikirega na ikirega kuhingura ngirwo kuna mutu arienda sijui agathogorania nini hiki tu haifunguki ngi imagine no ngucoka ria gatatu ria keri riu ngoka ria gatatu makinjira lakini kuna vile tunaweza fanya uko na mia ya Saudi gana riri nguhetwo ngimani makioya thabari magithi makihangana kuu ndio ni ate maigire he mundu ucihinguraga agithi akihingura akiuka igituika ni ahingũka haya hiki hahinguka huyo mtu akaniambia kuna mtu anakuroga usiende lakini utaenda ikihingũka ndani ana igana riria ndiriona nduru ngihoya Ngai gutikaimire icu ingi kwenda mbeca maikubatara mbeca true riu ndie utire icu ingi aimirire rabatara mbia tondu ngone irio ri ni magiko marihite ndege-ini
ona irio no uke utarite tugiuka na tugigikinya ni twakinyire thaa cigana thaa 9 airport huku Jomo Kenyatta thaa 9 cia ũtukũ twakinya thaa 9 cia ũtukũ ri rĩu check up na wherever kindu 5 igikinya kana 5:88 tondu raini kiri onene ngiuga riu ni ndakinya no ndirithia but ni ndakinya riu gukona no thimaguru riu guku ndiramaka bata wi Kenya riu ndi very comfortable na ni ndakinya ngioya thimu ngihura my sister mwe ndoire ari toro guciria araraga mikirite silent kana i haraihu ngihurira my sister ngi ngimwira ndumira kiria wina kio thimu-ini tiki atia akijira ni mbia ciakwa ni ici cikas inikastire thimu-ini na guku gutire handu hahinguru okay ngimwira ni sawa kijira hurire mwanake wake arorekane na mbia thimu-ini kijira na ndara onake ndaramunyita ari kirucini kiho andu makoo na toro aya ngimwira ndukamake kehurire mundu ungi aya niguo ndahurire my sister ngi akijira ati tigutumire ki aiguire tari kurota ngiuria nu ngimwira ni wangece ngiuria uraiga ngutumire ki ngimwira undumire fia at least ya kuginyia kiria njike ati musiminuki ngiuria ai ayukira no igua atari kurota ararota akihura mwanake ngwa my sister akimuria atiriri inyu agicinia muiria mwira ni okire akiuga asa akiuga we na mbeo ya kuhurira ri ta tutumire tuhure tu nginya thimu ni kuhoya ndahoya tuigue no kimera asa oya ina mbeo inyu muhure akihura mahura ri ngioya ngiaria no makiuga niwe no makigia ngaja makiuga asa tutire kindu tugutuma magiukirania mari kadhaa na maikara na ukwemba kasi my sister cio mwanake wa my sister na muiritu ungi wa my sister ungi othe mari atatu marona tari kurota mararota no makirana undu uria muhuthu mwega tuthie airport nituoe ngari haha ona gutathererukite itutware airport turorekana ni kurota turarota makijira kirugame hau na ndukaime hau tuke magidu magigacokanirira magiuka makijira ngai ithuĩ tuga no muhaka tuke tondu kindu kiria twikite ni kuruta wira munene mathiururuka kundu guothe maturaga hau tondu riu ndaga gukarita riri ari communication ni yora agent uyu nake ni amera riu nie ni ndokire uyu wa Kenya agent aria nau ni maiga ni ndokire everybody said ni ndokire no horo ugithi riu ameritwo atiriri kumathi kuria airport mukage mukaroka mukarora tuoya marito mandu aria marareho makuite ri mugoka mukarora tuoya marito mandu aria marareho magatwarwo mathibitari mawodire mukarora tuoya marito mandu aria mataramenyeka kuria mathire ri mukarora kogo maturite riu kuu magatumwo kuu magathi makarora magathi andu aria moka maria kuma keru marore andu aria moka uguo riu maundu maria monete kuu mari maingi ona maugaga ngai ni mwihokeku ati andu no marathi Saudi mona na hahanire atia makuona how was it hanyona ni makenire na magicokeria ngai ngatho to ni marucite hope to riu kahinda gatuikara tekwaria kanene na rita rĩrĩa rĩa mbere nginya maugire ni kuhenio mahenetio ni ndiroka nona so makinyite handu ru makaruci hope na magikinya makiuga atiriri riu merita agent atire hakoo ni gukwakire mutuhire agikoo ni kwathire riu mutuhire uma ni undu wa cia ni undu wa cia ohuguo riu nake agent wa merage riu ri ni okire ahathire ku na yo raini ĩrĩa ndahuthiraga mistake ni gikorwo yendeirio mundu uguo yahurwo yaingiraga Mombasa mundu ungi kwi mundu ungi so mundu ucio nake makimugia muno nguria atiriri Wangeci nigetha tuthie riu part 2 ukirorania mbia iria watigire icio utarihirwo na ndikwe kana iria warihirwo ni cia guteithirie mbeca iria ndarihirwo ri iria ndakwira ndarihagwo tunini ri
nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gwatuĩka corona nĩ ĩcacĩte gũkũ so na indo igĩtuĩka nĩ ciahaica bei oro rĩmwe so no ngĩatũmire ngiri 20 citingĩekire ũndũ tondũ gwatuĩkire ciana itirĩ cukuru iratinda mũciĩ ikĩrĩa na indo ciothe nĩ irahaicire nĩ wanyita ũguo rĩu ona kĩndũ kĩrĩa kĩaheaga mũndũ stress ya kũrĩa rĩ nĩ ciana itigakue nĩ kũhũta nĩ wanyita hatirĩ ũndũ ũngĩ ndagĩka ĩyo mũndũ angĩeciria nĩguo koguo rĩ thengio nĩ kũnjokeria ũguo ũkĩringithania atĩ nĩ wacokire wĩ mũgima rĩ na ndwacokire na mbeca kweri no wĩrire aca ndieriraga thabarĩ yakwa ya gũthiĩ Saudi Arabia oro na hanini na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũguo ndathire niĩ ndigĩraga mũndũ atĩ ndikenaga na ndingĩona mũndũ ũrathiĩ ndĩmwĩre ndagathiĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ene na harĩa mũndũ erĩgĩrĩire kũrathimĩrwo rĩ tũtingĩmenya nĩ ha nĩ wanyita ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa ndathomire kũu ingĩrĩ gũkũ ndingĩthoma ya ũrĩa ndathiĩte hana tiguo ndokire hana thaa ici no hote gũtobora situation nditũ gũkĩra ũrĩa ingĩatoborire mbere tondũ rĩu kũrĩa rĩ hakiri nĩ cihana ta ciahũrwo njeki nĩ wanyita ũkahana nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ mũndũ ũreciria beyond the box outside the box you see ũkĩra gũikara handũ hamwe ũguo niĩ ndingĩthiĩ kũndũ kwĩna mathĩna nĩ wanyita ya tondũ rĩu rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ndiũgerie nĩ wanyita you better narrate in how you tried it is very true gũkĩra atĩ ndwageririe nĩ wanyita tondũ kũrĩ andũ twathiĩte tũrĩ aingĩ mũno na kũrĩ andũ mokire na nginya magĩcoka na kũrĩ andũ matũraga kuo up to now na kũrĩ andũ makuire nĩ wanyita na kũrĩ andũ magũtonga na kũrĩ mathĩnire gũkĩra ũrĩa marĩ kũrĩ matigire ciana nginya ingĩ ikĩhĩra nyũmba gũkũ Kenya igĩkua nĩ wanyita rĩu koguo kwĩna mũndũ watigire mwana agĩkora nĩ atuĩkire mũkora kana mũici tondũ ndarĩ na mũmũrori nĩ wanyita rĩu koguo andũ nĩ mafacaga challenges nyingĩ ũgathiĩ rĩngĩ ũgoka na mbia ũgakora ciana nĩ ciathũkanire ũgathiĩ rĩngĩ ũkaga gũcoka ũgathiĩ rĩu nĩwona mũndũ arũgamaga na atĩrĩrĩ niĩ ndĩniĩ nĩ ndonire mau ndonire ti inyuĩ nĩ wanyita na ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ we wĩkara wathiĩ ũkuona ũrĩa ndonire nĩ tofauti tondũ niĩ ũrĩa ndonire hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkona ũguo niĩ nĩ niĩ ndonirio na rĩu we ũrĩa ũngĩthiĩ wone rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkona atĩa ũguo mũndũ athiaga kuona ũndũ wake rĩu koguo niĩ ndikona ũndũ wa kwĩra mũndũ ndũgathiĩ kana tĩra aca niĩ nĩ encourageaga mũndũ ona thaa ici ngoretwo ngĩ-encourage andũ mũno korwo kũndũ kũrĩa gwathondekwo na mĩrutĩre ya wĩra na mĩbangĩre ya maũndũ ĩkorwo ĩna mũtaratara rĩ no kwagire nĩguo wanyita na andũ mathiage atĩrĩrĩ nĩ wĩra twathiĩ na twathiĩ gũteithĩka na magacoka oro wega ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere andũ no mone mawĩra andũ no magĩe kĩo nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrutanĩria wĩ gũkũ Kenya kĩrutage wĩra mũno nĩgetha ndathiĩ kũrĩa ngahota tondũ ona kĩndũ kĩrĩa gĩthiani gĩgaikarĩra andũ mũno kũrĩa rĩ nĩ ndenda ũtwĩragwo part 2 ndenda ũtwĩre about the comparison of Kenya na kũrĩa in part 2 ndenda ũtwĩtĩkĩrie nĩgetha tũthiĩ break oro hanini nĩgetha to differentiate part 2 of your story part 1 of your story na part 2 of mawaidha na tondũ harĩ mũndũ hihi ũkwamba watch part 1 nĩgetha aka watch part 2 rĩ no nyende ũmatigĩre namba yaku haha part 1 na ona part 2 no tũkũma matigĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩenda ku associate nawe hihi makĩenda gũkwĩra nĩ ndĩrathiĩ nĩ ndathire gwathire o kũrĩ andũ mendaga kwaria na mũndũ after an interview so you can just give them your number namba yakwa ya thimũ rĩu nĩyo ndĩrenda kũheana nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kũnjarĩria ona kũngeithia ona kana hihi nĩ amenya akĩnjĩrĩ o kaũndũ na nĩ ya Safaricom 011 22 160 71 tugacokeria Susan ngatho muno nĩ ũndũ wa gũtũhe experience yake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na ririkana auga kĩrĩa we onire to nginya we atĩ ũthiĩ kuo wone kĩu we onire na nĩ atũhe scenario no ũthiĩ wone ũũ na ningĩ ũcoke ũkore kwahanire ũũ it's never the same for everyone koguo ndũgetigĩre kũgeria na ũguo nĩguo atwĩra part 2 nĩ agũkorwo agĩtũhe rĩu mawaidha mahi some of the things you need to know or what to expect rĩrĩa ũrathiĩ nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia tondũ kũu nĩkuo arĩ na nĩkuo arutire wĩra namba ciake cia thimũ nĩ agĩkorwo agĩtigana tũgĩthiĩ breaki ũririkane kĩrathi kĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Brico Homes na Brico Homes ririkana twĩna project kũndũ gũtiganĩte ketũgũtigĩra ka video ro kanini nĩgetha ũgĩthugunda mwena wa wigithia
mugunda-ini uyu witu nigwenda kwaria horo wa mambere ya ndo na mbere ya Ngai muno makiria nduri na mai guku thiini. But our neighbor here has a piped water, so we are in the process ya kugucia mai turehe haha. It is only here actually nigetha turehe andu na ndigwenda kwira andu atiriri bari yangeka ri yakorirwe tari yeka ni mutino munene muno na ni wega muno ostano kana mundu wa kamera umureke mundu thiu mundu urahituka wa ndotho nigetha andu mone atiriri kuri na andu marakigera guku ona turi mugunda-ini thiithie hayo muse uzuri sana ona guku turi oki turi guku matu soni ya to Thika anyway over and above from Thika CBD is 40 minutes ni muno atu okanywe barajaga bara ya rami hapa ni karibu na tutirabatara gutire tukigana matu it is in the public domain all the systems ogra matu where is matu what is in matu of course you can be able to see why invest in matu that's a good question we muthomu